gicunjĩ gĩkĩ no kĩngĩ gĩa gũkorwo tũgĩkũnengereria ciũria na kana anja cia ciũria iria ũtũrĩtie. Nĩ kuga atĩ nĩ mĩrimũ ya cukari, na koguo ona Dr. Ngatia rĩu nĩ njũĩ nĩ ũmenyete marĩgĩtarĩ wa mwana ũkamenya ũmũthĩ nĩ kĩ. Koguo Dr. Ngatia nĩ signature ya mũrimũ wa cukari, no tũtirauga we atĩ no tuge nĩ ambassador, nĩ wa gũthomithania, agatũthomithia, agatũ-make to understand maũndũ ta macio mothe. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ na wateithĩka, ũkoragwo ũteithĩtie bũrũri, tondũ hĩndĩ ĩrĩa we warwara nĩ ngwĩraga ũrwaragia family yanyu, ũkarwaria bũrũri, ũkarwaria kũrĩa ũrutagĩra wĩra, na ũkarwaria nginya thĩ yothe, tondũ ũmenye wĩra ũcio ũrutaga. Ona ta niĩ ũranyona haha ndĩna itemi rĩnene mũno harĩ family, harĩ kĩ, ndagĩtarĩ taguo, andũ othe nginya twĩna gũkũ studio, oro mũndũ ena itemi rĩnene mũno. Nĩkĩo ũkoraga mũndũ agĩtĩra harĩa akoragwo arĩ no harĩoneka gap, you know, tondũ ona kana kau hena itemi rĩrĩa karatema. Nĩkĩo twendaga kũmenyerera ũhoro wĩgiĩ health ũguo, tondũ andũ othe mangĩrwara, kana nĩkĩo igua thirikari yaigua kaũndũ ka kũrwara ĩgateng'eretengerete, tondũ nĩ ĩramenya atĩ maũndũ ma health mangĩhĩtana tũtingĩkorwo na bũrũri. So Dr. Ngatia, yes, karibu. Asante sana. Tũgeithie. Reke ndĩmũgeithie o rĩngĩ. Tagwo ndagĩtarĩ Ngatia, ngoragwo the county government na ngoragwo thibitarĩ harĩa Gaira Rhodes, no tũkĩrutagĩra wĩra thĩinĩ wa afya mashinani. Afya mashinani wa Mbui ĩkũrĩte, rĩu nĩ ĩragĩire twana tũngĩ na ĩhakuhĩ kũgĩa kangĩ Nyahururu, na iria ciraperform mwega nĩ Mwea na kũrĩa Shomo Gatanga na afya center, na nĩ kũheana huduma cia andũ, na nĩ makĩtũmire ngeithi ciao, na andũ aingĩ no tũragĩcemania na magakorwo makenete, magakorwo maiguire programu-inĩ kipindi kĩa ũria ndagĩtarĩ, na makamenya maũndũ maingĩ mũno. Kũrĩ andũ marĩrutĩra mauge ũhonio wao nĩ wonekete thĩinĩ wa program fulani, nĩguo na wĩra mũnene mũno, nĩguo na harĩ mũtumia ũngĩ twarehete studio, twamũthondekete warwarĩte magũrũ akerwo nĩ agũtinio, you remember, tukimwita Lazaro. Lazaro nĩ ahonire akĩthakara na agĩcoka wĩra, na nĩ athiĩte wega, na nĩ atuĩkire kĩhumo kĩa hope kũrĩ andũ angĩ mena mũrimũ wa ironda cia cukari, andũ na mũndũ eritwo hihi no atinio kũgũrũ, na ironda icio nĩciokaga ikahona, but nĩ kaũndũ karaihu ũguo, no nĩ gathiaga na gakinyanĩra. Okay. And we are very happy. Good. Rĩu ciũria ciĩ haha kĩondo Rita. Ni aje Wambo, na kunywa dawa za diabetes nikikojoa mkojo inanuka inakuwa white fiyo. Is it normal daktari? It's not normal. Mathugumo magĩkorwo marĩ mega. Mega nĩ ta marĩa wathuguma tene hĩndĩ ĩyo weciragia wĩ mwega. And I think that's what you can explain to anybody. No nĩ makoragwo na thĩna tu nĩ ũndũ wa andũ arĩa marathiĩ makĩrĩa cukari, tondũ wa mbere nĩ arahũthĩra ndawa. Ndawa iria aranyua no nginya imwe cirĩtuĩka excreted mathugumo-inĩ, na nĩ gũcenjia the color ya urine. Wa kerĩ, dehydration, kana kwaga kũnyua maĩ ma kũigana, urine ĩrĩkorwo ĩrĩ concentrated. Na wa mũico, ndawa imwe tũrahũthĩra na mũrimũ wa cukari guo mwenyewe, nĩ ũndũ wa kũthuguma mathugumo mena cukari mũingĩ, nĩ ma-encourageaga growth of bacteria in the njĩra ya mathugumo. Ũguo no kũgĩe na infection. The worst, mũndũ wĩna cukari ũtarĩ mwega nĩ aikare mũno angĩkaria nĩ arwarire njĩra ya mathugumo, na akorwo na UTI ĩtaramũgia. Ũguo mũndũ ũcio wa cukari nginya rĩthia agĩthimagwo mathugumo maita maingĩ, na nĩho tũgire universal for everybody to take a lot of water. Nginya mathugumo maku matirĩ na karere yagĩrĩire, first take a lot of water. Tũgĩcoka tũgĩkanania hĩndĩ twĩrĩgĩte a show na nĩ yakenirie andũ aingĩ mũno, ndũkanahingĩrĩrie mathugumo. Okorwo gũthiaga kwanyu Nyahururu na ũrĩ mũiga, etha handũ hega thĩinĩ wa petrol station nĩ gwathondekirwo lavatory area si njega, uyu empty, tondũ o ũrĩa ũraihũria mathugumo thĩinĩ wa brada, noguo bacteria ĩrahota kwambata nginya ĩkinyĩre ureter. Yakinyĩra ureter rĩu yanjie kũingĩra tũmĩkiha-inĩ tũu nĩ kũndũ kũngĩ ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa ĩkinyĩrĩra kidney, iria njia kũrũa, hagĩe na mũrimũ twĩtaga pyelonephritis. Pyelonephritis nĩ higo ĩkiuga ũi ndũkaoke ndũgoke, barĩ we ngĩneneha na agekwateendwo wega, tondũ mũndũ apresentaga tarĩ na malaria, mũndũ aiguaga gũtahĩka, mũndũ aiguaga kũrĩo nĩ mũtwe, na tũkire mandagĩtarĩ agakĩnyua Panadol, agakĩnyua kĩndũ kĩngĩ, infection ĩyo ĩngĩkĩra ĩthiaga ĩgakora higo. Na about 20 to 30% of andũ arĩa mena end renal disease ciumaga from that line.
Wow. Wambo, my dad alijiwachisha insulin na sukari iko 4.5. Is it okay juu sukari yake ilikuwa triggered, hakuwa nayo kitambo? Tugire kuri andu makuhona cukari. Ona kuri andu maranyua dawa na ni mahonire. Mahonire tene matiri na thina. Uguo ni kuga andu aya mathie makiroragwo. Makiroragwo nigetha nginya umenyeke dawa hari kunyihira kana hari kunyihirio. No ni uru murwaru agetigithia dawa agithie gwitigithia through a systems of the medical team iria muthondekaga. No ndungitigithia onoko ni tigithirie na kihona ni wega. Tondu ndungithio kihunjagia uru. You cannot preach the long gospel. Yes. Trouga thio tigithio ni ndagitari uria muturite nake mwaranagiria mwanjie kugwithia insulin kana ona ugitigio coke umwe na ndiratigite kunywa insulin ye tathimanya na cukari wako uri hana ukiri mwega reke tumonte. Then a system onoko ni wae na cukari ugitiga kunywa dawa, you are supposed to be put on monitoring program. Active monitoring program. Muici na thijera ona uma thirikari ikoragwo murorete. Muthigari wa ritaire mujeci atiga wira thirikari ikoragwo ikimumonta na kimenyeka uria areka tondu kuri kaundu tutoi ona ucio uri wagia cukari ukiambata agiye gwikara in active monitoring ya medical team. Ugo tukauga ni ndahonire he muthuri wa gwitu na ni njui kuri otha ni megwiciriria na ni wa nyumba itu mena muthuri ungi makira ai riu tutiakihonire cukari pressure tutigocoka kumenywa aya na magitiga. So one of them died on a heart attack uguo no cio ungi ndahotie go survive ngoro ya ni amakire muno ona athiria mumite thutha magifuatana. Why? They stopped medication. Why did you stop? Wagiriire gukorwo on active case finding every day. We nawe weciria no wahonire ndwarwarite ni ma stress mari iguru kegia na cukari hindi yo no riria mathiririe ukihona utakire witu wa cukari ni mathina makurehire guku tori arukemia inaga we ndwari witu ni mathina makurehire guku kuri andu marehetwo thini wa system ya diabetes ni undu wa mathina na mathina mathira no gucoka magucoka ira warukemia ri kuinira karwimbo kau. Okay. Hi Wambo, are there types of diabetes? There are about now 7. Andu maturite mariti horo wa diabetes type 2, type 1, type 2. Yes, diabetes type 1 ya ciana ikunyita from 0 to 30 years. Nerehagwo muno tugiciriria ni kindu gitagwo autoimmune reaction ikoraga the insulin producing cells nicio citagwo isolate of Langerhans. Mundu riu akaremwo ni go produce insulin uguo mundu ucio no nginya aheagwo cindano cia gwithesa nigetha a replenish the insulin iria atarahota kuruta. And that is diabetes type 1 tene yetagwo insulin dependent diabetic mellitus na ni nyamu njuru tondu ni marutaga kindu gitagwo ketones. Ketones giokaga tondu mundu uyu nigetha survive no nginya ahure protein na fat athondeke energy thini wa mwiri no agika uguo agatigia residue ya ketone na ketone niwe tumaga magena confusion ya brain anyote ahute nginya riu agathie into diabetes ketoacidosis na about 30% of that population ni along the way ni matufika admitted na kindu 10% no makue ni undu wa ketoacidosis tondu ni matwaraga into coma. Na diabetes type 2 ni diabetes ya mundu mugima. O uria arathia kurite tu hindi ng'ombe iria mwari nayo tene iria anyu ya mbere ya kuria mucii githi ndirutaga iria ta lita 20 per day ugwe kurite ngiruta cigana to ngehemwe nditigo ona mundu uyu ri insulin iria arutaga tha ici turaruta ri atakire twaka tukiruta ni miaka 50 60 70 egothie diminishing. Na nikio diabetes type 2 irariretwo na age. No ni rakinya handu diabetes type 2 ugakorwo na maundu mange matiganite ni undu wa lifestyle. Ta hyperglycemia tungimiga ha
gutiri hyperglycemia. Hyperglycemia ni shukari kwambata. Uguo diabetes type 1 yabatie shukari. Diabetes type 2 ni undu wa age na kore mono go produce na gukorwo na lifestyle tutira move ni turaria uru lack of physical activities twina family history. All those challenges gatuma shukari wikete wambate. Aria magethesa aya makero manywe dawa. No thini wao gatagati kao ni tunie diabetes igitagwo randa. Na niyo iretwo latent autoimmune diabetes in adult. Na wega classify ta diabetes type 1. Kuri mutumia okuhanda. Ohanda thaici ohanda agithii na mbere na uguo akagituika diabetic. That is gestational diabetes. Arikia kwiohora diabetes igathira. Agithii na mbere kugia diabetes. Athii na mbere ago classify haria akorwo ni diabetes. Either type 2, type 1 or randa. Riu ni tukuona diabetes igitagwo moody. Maturity moody. Maturity onset diabetes of the young. Ni ciana iria irakorwo ciena obesity. Kana kanoru gatungu muno. Na maundu macio nimo mararehe diabetes ti insulin. No ona karuta insulin ndingikaigana. Uguo kana kau nako ni karenda guthondekwo wega. In the last conference iria turari kuria Uganda ya East Africa Diabetes Conference, ni twathomithirio of a new diabetes that has come. Iretwo diabetes type 5. Write it, go and Google. Diabetes type 5. Irakorwo iri highly associated with malnutrition. Diabetes highly associated with mundu araheja pio. Ukaheja ukagia no thio hana rufao. Rutuito tumarima haho. No, but the best thing ni mahota gutwira we continue on researching new nyonete andu atatu. There is a lady who come from Nyahururu na niyo na tuna discuss lady tronye last week na lady ndonera kundu gwitagwo Shomo Gatanga. Na ni marathie tweka maundu macio tukona ni maracenjia tondu ni kwatwikaga they are highly associated with product cia ngano ikarehe inflammation process thini wa nda agakorwo ndarahota ku absorb the food akagĩa na inflammation. So the treatment program niyo kumarugameria indo icio cia seeds cia ngano na guka nao with a lot of follow up. Ni marabatara a lot of care and follow up. Na ni maragira type 5 diabetes type 5 is a new entry. Na need the suspect na atatu. But the other diet now kuma hedeo dauma na ko Uganda ndone tio ngino ndieciragia riu ria ndireciria because most of them are improving very well. Good. Wishiria types ya diabetes, especially the new ones, the new entrants, taruyo rada maturity moody yo ya shiana na ino ya diabetes type 5 ni uri ukatoshi discuss shiri mwanya. Ono ndungi mwega muno wa another classification ya diabetes ni diabetes iria tutugaga diabetes secondary diabetes. Yesterday I saw a guy and ndamwĩria no ngoka kuheana story ciake hĩndĩ ĩmwe na muthuri ucio ni muthuri mukuru ahũrĩire thimũ tutonanĩte akinjira gwitu gwitagwo na Gikuyu ngikugweta na nĩ ngoka gũkuona tondũ ndakuonete TV-inĩ no thina wakwa ũrĩa mũnene nĩ guthukirwo nĩ nda kuremwo nĩ kuria guturwo nĩ nda mwena wa right na gwĩthũa my head na wĩna shukari for how long? Miaka 3. Okay. When he came na maroki na mutumia wake, I just look at him, he had yellow in the eye. So I know this is a liver. So what has caused that cancer, the diabetes? There might be a growing problem in the pancreas, preferably a cancer, maybe a cancer, maybe niwerehete. Ugu kuri diabetes, kuri ngoma yagiririe kumenyeka mbere ya mahoya. Ugu ti diabetes, yetu nyite diabetes ya mundu ndawa. Secondary diabetes, you need to think. Ora twagirie gwĩcirĩria maundu macio nginya tũturona agĩtuĩka yellow. Tukameciria mbere. Tukameciria. He mundu ũngĩ rĩu nĩ ũndũ wa alcohol, ani mundu ũngĩ wĩna chronic alcoholism, ta mũthuri ndakwĩra wĩtagwo Thayũ anyuĩte mĩaka kuma tũrĩ na thari na arĩ o muoyo.
ugo thayo angĩgĩa na diabetes thaa ici tũngĩciria nĩ ndũ anyuĩte njohi mĩaka mĩingĩ Okay. na harĩ mũndũ ũkũnyua njohi ũmũthĩ mũthenya ũmwe tondũ wa gĩkeno kĩrĩa nakĩo pancreas acute alcoholic pancreatitis harĩ mũndũ wĩna viral ĩrathiĩ na mbere harĩ mũndũ mekire accident uguo arorirwo ku ithe ndarorirwo na gũkũ nja no pancreas yaringirwo ĩgĩtumũka na ĩkĩhonerio na kũu thĩinĩ nĩrĩ yamenyeka nĩ yaringirwo akĩgĩa na traumatic pancreatic injury ĩrĩa ĩratũthũkirie insulin production na kuma rĩrĩa agĩire ka accident kau akĩgĩa na gacukari ũguo nĩ twagĩrĩire kũ investigate more when we think about secondary diabetes. Okay. Yes. Good. Tudhie tena shirio wega. Hai Wambo. Hebu niulizie shida ya kusikia tumbo ikiwa joto inaweza kuwa ni shida ya sukari, and what are the symptoms of diabetes? No. Tumbo gũtuĩka joto ti dalili ya diabetes. Tugire dalili cia diabetes nĩ dalili ithano iria common tukiuga guthuguma muno kunyota muno kuhuta muno na tugiuka tukiongerera riu ni mundu no athi na mbere na gute eye loss uhoro wa maitho makaga kuona wega uhoro wa gutinirio thitima cia thuri gwithwathwa na kuu Murang'a icio ciothe cingitindikwo no ciuke cirĩ dalili ithano ithathatũ njega cia cukari no about 30% ya andũ arĩa mena diabetes matirĩ dalili. Good. Nĩ tũgũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ wona twacokereria rũrĩu ndũgathi haraya. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. We mũciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwĩyandĩkithia intake ya January na February 2026 nĩ kũrathiĩ na mbere. Twĩna kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũmarĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na ndetigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukoniye we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya gwaku muci kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micie iragwo ngiko ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku maume giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone ta ikundo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako inoro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini.
twacokereria gicunjĩ gĩa kerĩ ciũria na anja Dr. Ngatia tũgĩthiĩ na mbere na kĩũria gĩa gatatũ kana hita rĩngĩ kĩũria kĩa namba cigana 17th question. Hai Wambũna daktari njĩtagwo Wairimũ kuma Lanet tũthimĩtwo kana thimĩtwo higo ngerwo nĩ njega ngerwo hĩndĩ ĩrĩa hurũkĩte rĩngĩ ngaigagĩrĩra magũrũ igũrũ na ngĩruta wĩra gũgĩkinya hwaĩ-inĩ magũrũ nĩ maimbu no ndaigĩrĩra igũrũ rĩ within 1 hour magacoka nomo. Inaweza kuwa ni diabetes inanianza? Pana. Diabetes tũcokerire icio dalili na tũrĩkirie no rĩrĩ kuimba magũrũ rĩ no gũkorwo nĩ thĩna wa higo no nĩ aroretwo akoneka ti thĩna wa higo rĩu tũkũmũria wewe wa mĩaka igana because of hormonal imbalance tondũ nĩ gũkorwo na kĩrĩa tũreta physiological edema atwagwetha nĩkĩo ũraimba twaga tauga nĩ hormonal imbalance due to age. Another cause of pedo edema nĩ ndawa makĩria ndawa cia pressure ndawa ciĩtagwo calcium channel blockers akina nifedipine ndawa yothe ĩna pin nifedipine phyroidopine amyloidopine ona rĩu kangĩ twendete the 4th generation harĩ mũndũ ũrahũragĩra ira nĩ araimba magũrũ na nĩko tũra suspect so aikorwo mũndũ nĩ athimĩtwo kĩndũ kĩa mbere mũndũ angĩkaimba magũrũ twambe tũrore protein mathugumo-inĩ. Calcium blockers nĩ cia gũteithia kana nĩ cia kũgũithia pressure? Cia kũgũithia pressure. Na nĩ hakoragwo na ndawa ũkona mũndũ ahetwo nifedipine nĩ aranyua nifedipine akaimba magũrũ agacoka akaheo ndawa ĩtagwo HCTZ ya kũruta maĩ kaĩ gũkĩhuha mwaki wĩna maĩ kanua nĩ to ũkĩhora ũrakĩhora tondũ ndũngĩka mahetie coke ũrũnge ũguo nĩ ndawa ĩno twagiye gwĩcirĩria. Good. Kukula sukari kunaweza sababisha ugonjwa wa sukari? Na niho tũratara ang'ania manyuĩte sukari mĩaka cũcũ witũ anyua cai wake wanyua ugo cũcũ narĩ na mĩaka kĩndũ 117 120 kĩndũ akuire na 120 kĩndũ rĩu twamũkora na hau na mĩaka 90 wa cũcũ wanyua cai ndũngĩheana story kanua akanyita nĩ kũrũra sukari akorwo na cai mũirũ ona cũcũ itũ ugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa andũ itũ sukari ndũrũraga no gũcama ũcomaga koguo so kunyua sukari ũyũ rĩ rĩu tiga rĩu nĩguo rĩ kũroka a lot of chemicals in foods a lot of chemicals in this sugar igakorwo the contaminant in the sukari ũyũ ndũramenyeka ko nĩ rĩrĩa thirikari ĩngĩtuĩka very strict rĩ sukari ndũgũkorwo wĩna thĩna gũkĩhũthĩra no nĩ tũkũregulate. Two, andũ arĩa maranyua sukari mũingĩ matireka physical activity ya kũigana ũguo rĩu karehe we wanyua sukari for how long ũrona mũndũ aranyua kĩbũyũ kĩgima kĩna cai mũingĩ wĩna sukari thida wĩkora anyuĩte sukari mũingĩ kũngĩgatuka no he mũndũ nyuaga start pack ya cai wa kĩroko na ndarĩ nyua rĩngĩ. Okay. Haya, mtu akiwa na diabetes fertility yake inakuanga affected ama akifika miaka fulani fertility inakuwa na shida yoyote? Mũndũ ũrĩa ũkoragwo na sukari agĩrĩire gũikara na mũndũ ũrĩa ũtarĩ sukari meaning we are supposed to have developed a treatment program perfect njega piũ ĩtuĩte mũndũ ũyũ wĩna sukari ahane ota ũyũ ũguo no ũrĩa ũkũingĩra maternity na nĩ wa sukari na mũthondeke wega makũingĩrania na ũyũ ũngĩ mwega no ũngĩona mũndũ akiuga atĩ ndĩna gathĩna nĩ ũndũ ndirahota kũheo mwana tondũ ndĩna sukari nothing treatment mũndũ hambe aharĩrie athondeke sukari wake mwega HB1C njega anyite ohe mbegũ kana njoka ng'eni ĩthiĩ ĩrũmĩrĩirwo sukari mwega pressure njega akũthiĩ the same system. But let's say partner wake na nĩ ndĩmwarĩrĩrie let's say partner is also diabetic asa nĩ atĩ maũndũ mathuthurio mena sukari kũrĩa gĩtiũkaga wega gũtirĩ kũndũ gũtagũka wega angĩkorwo nĩ araheo the right treatment na ndakwĩra gũtirĩ mũthuri wagĩrĩire rĩu gũkua nĩ ũndũ wa gũthiĩ akũnyua Viagra tondũ wa mbere agĩrĩire gũthondekwo nĩ tũramenya ndawa iria tũcukagĩra kũgũithia macini ĩyo itũ ya federa na nĩ tũramenya kiwango kĩrĩa tũngĩrehe diabetes thĩ ĩikare under very good control. Ũguo good control bring good results in whatever o kĩrĩa gĩothe tũkinyĩrĩte wakona sukari mwega na pressure njega ũgwĩkota mũndũ ũcio ũngĩ. Okay. Hai Wambũ, naitwa Betty, niko na sukari na mimi hutumia shindano but niko na infection na haishi. Shida inaweza kuwa ni nini? The same.
poorly treated muri HB1C yake ni cigana cukari wake ni urarega kuhuthika na cukari methe wa bo mimi nilikataku ni ndatigire kuonaga mundu e wiki no ngiuka thibitari we wiki ni no nguone uguo na matharau come with a treatment supporter ndirakionire ndina wana you are taking 15 minutes guthomithia mundu na ni muthuri urari na cukari aumite Nyeri ari haha reri ni kuo arutaga wira araritaya no tikire ati uriage ngima kiroko na matumbe mere na nyeni nyingi ainuka muci nginya ndumi ire maracemania matire iguana iraigua kumuhura riu githomo kiu thitikura gikura ukana treatment support. Let me show you. Yes. Nairobi ire iyo hospitali ya Rhodes Rhodes yari ya barathi tene no ni kwagire TB outbreak in Nairobi barathi ikieherio igituika thibitari ya TB nikio mu space na ni oguo thibitari ya TB riu igituika TB center no rigetha TB ino ihone ri hindi yo tene ri mundu okaga na mundu treatment supporter na niyo gwathondekirwo dots of TB management direct observed therapy wagiraga dawa ugacihinga uguo ikahingo na pin ukandikirwo ka note ugathie gwa cifu wakwanyu Mathare kiroko agagutumurira agakuheinya ugathamia kanua ukanywa mai ugaikara haria ndagika 5 ugathamia kanua ringi aka make sure no cia meruka na ndungitua agekira tiki akonengera indo ciaku kainuka na rucio roke waga kuroko nyito unywire thero na the dot ni ya control the TB gucoka guyuka dot yake ri hindi HIV yokire iguru yetagwo the dot of ART highly active antiretroviral nayo nogwe ya controlaga mundu akinywa dawa ici akorona treatment partner na igituika controlled nego ino ito diabetes ira gutuika controlled niki mundu ka thibitari wa muthomithia ageka uria akwenda na niho in theory professor Mwarandikire that impacting knowledge does not translate to change ona tungithomithio fiu na tunyite maundu macio tigucenjia tugucenjia uguo riu no nginya to force the change nikio uragua atiriri treatment area ikuhonoka niria ikunyitiriro at the base grassroots mucie icoke kore a team of doctors maikarite hamwe under one roof na niyo tureta comprehensive diabetes care na niwe rareho ni model iyo rutwe nayo ya care ya gukorwo na laptop na ki turathiurukia murwaru o umwe ukimurumagirira ukionaga huduma ciothe athie ati ngimutuma kwa nutritionist ni arona kuri mundu watumwo na ni aroka eharirie na indo ciake na ni arona notes. Okay. Wambo, unaweza kutumia chakula gani ukiwa diabetes ili improve? Diabetes toirio tu togire ni nest nutrition exercise ni hari stress management ni hari ohoro wa indo iria ugutigana nacio na ni hari treatment of high value toke hari diet they must have a starch, a protein and a lot of vegetable. By the way, this was taken in another Africa Diabetes Conference ya happeneire kuria Zimbabwe na niho marutire Zimbabwean hard jive food measurement in fact irokire kuhituko last year niho turokire the gram count igatariro count tene yataragwo na guoko gwaku kuigana uguo wagie kuria starch igana uguo urie protein igana uguo na a lot of vegetable kiroko nikio heto twara kiroko thaa mugwanja na hwaini urie starch protein and vegetable urie snack thainya thaa mugwanja urie protein starch protein and vegetables unywe snack thaa 10 so it's a small meal frequent with food ikorwo cire balance diet Yes. na hau no tumucokerie tumwire the 5 component of diabetic diet are
It must be balanced diet. Yes. It must be enough for the patient. It must be locally available. It must be palatable. Palatability ni kindu kina cama. Kirakuguciriria. Na ria mwisho korona low salt and low fat. Ino palatability ni raga thiini wa itura. Tuthe twina cukari ni turahuta. Urakora muthuri ucio ritwa riage mboco. Mboco icio na citinatheruka wega, itinarindwo kahuhita ndakwenda uhoro ucio na manyeni ma kahwaini matharu makuru nginya twi wanu mari okuo na nimo wathie gutua ona ng'ombe rakiria nginya ukona ni ranoga gutanuka na nimo mukerire mahana nginya ta magikuruma ona urathie gwika uguo kona ndurahota kumakinyira na matire cumbe na ati makarange na nimo babare ndare babare mo ni kuria ria mandathi kambe ageterera akue. So, the food is very, very important. Na ni important nginya kuri gwiciria horo wa dawa. Kwa do no ma improve food. Na lifestyle ya mental thini wa meci ona dawa ni kwehera. Ndikugo hede gyoke twari horo wigi food and diabetes na horo wigi wounds. Yes. No horo wigi these new prevalenting types of diabetes, type 5 and the rudder and all that. Sawa riu next time tutiage fanga hatiage kawega ngai mbere riu kogwo wake gadagitari umenye tithio twamwagira wira niwe kwaga kuoneka. So murimu wa cukari ni urehagwo ni stress. Stress tugire is a key. Tondu tugire kindu kire ha cukari muno ni family ni family. Neo genetical factors ni do family yao. At the same time the same family ni andu antugu obesity. Na andu ya atungu nao mena ma stress mao ni mararwira migunda na kina resources itaraigana makagea na then gwa corona lifestyle ira turaikara and healthy diet ona kudu no misi mingi ndiri na kiria ndiri na vegetable gardens. By the way ndakwihire ga story kau na ndio niki tutai twecokera andu acio na ne wanjirie ngugeithie ati gwitu kuri andu eri mokire John Gera na mundu ungi umwe public health officer ucio ungi ari cifo ndiramuririkanaga ritwa na moka message ri itura ritu fiu ikigaita gwitu marumanet asa kuguothe mobile magioka makiuria cioro ni cigana mundu utari kioro athia kenje. So open defecation ikithira, what did they sort? Murimu wa typhoid wokaga icagi-ini ugithira. But then that's another thing. UNICEF nira heyanrebia and I hope it doesn't get misused as always. Nona Gaza kindu kiria kiratumaga mirimu ithi na mbere tentini icio mari and all that, it is because of gutiri cioro gutiri atia ni kuruirwo and all that. Aya gwito Laikipia no amanya gutindaga haro and not Laikipia East nyo mutui haro but Laikipia West and North, you know what we mean by tukigo horo wigi haro. Kwanyu ne Laikipia ke West hey North ni kwehire North na nikuo gwito North nikuo kwehire na bara ithire tikara Laikipia njega piu kundu kirima iguru the forest gwitagwo Marumanet Forest Extension 1 kwari forest yani ithi turi omugunda wa Eden na nduru wathira nginya matunda maria nginya marirwo ni if ni ithie tukuna ni ithie twatongoretie ni andu acio no menye this guy macokire magicoka magikuka magitwira o muci uhandwo kitchen garden and also importance ya shiro how niho gukaga tarudi kana wana na ADPs maumite kwina haro ni mathire kundu ukoraga within some tari nginya whatever is happening in Moyale and co over some time okwabiria kuga marenda dawa marenda kitondo kolera kioro fata wa kioro by the andu mathaka na kioro ke irima ni gia fata muno gucira nkio nginya mundu akenda gukuruma kwiraga wetiga nona nginya kwanyu gutire kioro please magai utuheya nginya mbeca cia kwenja kioro because it is no longer a luxury kioro ni gia fata. So tabenya ndu acio ni macokia gucoka gwika spring protection spring protection ogwo no open defecation na mo mai maria maranyuo thiini wa itura spring protection ni matheru and we changed our life. They changed our life. Na mwainuka ni undu wa gucererwo mutima na nyeni, you just need how hanyu guo thutha wa nyumba utue nyeni na muingirie nyumba na muri good gicuti gia gatatu turokorwo riu
matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirio horo wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mwero uretwo Fahari Gardens wi Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wari hakashi ni 580 mugunda uyu hakuwe muno na bara na oproti na title D yayo warikia tugakuna title yaku Araniria na idue kugerera 0798555444. Na tondu mugondo uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Wewe Ngai, tondu hindi iria ndagwetereire ni wandeithirie na ihinda rĩaku rĩrĩa rĩakinyire ni wahingirie uria wanjĩrĩire. Ndakinyĩte handũ ngeciria atĩ nĩ wariganĩirwo nĩ karĩko gaitũ nawe, no we ndũrĩ mũndũ ũriganĩrwo. Maũndũ marĩa mũndũ wothe atangĩhota, we Ngai no ũhote. Tũteithie Mwathani, naguo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Kwĩgĩra ihoya ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812*790#. Twashoka gicunjĩ gĩa gatatũ na tugicoka twina Dr. Ngatia turathii na mbere na gucokia ciuria turio kana kwanyu mwina kioro kirima but the way na tikurio na urukana na matharau ni tondu kioro kirima is also a health measure. Haya ni turi na horo wigi kitchen garden no wega kurania ni wega nginya mundu agitigia mugunda tugatiga kwaka kiage yothe karuga gĩuka gwikira biodigester agatiga gwikira haria tungihanda nyeni akamenyerera ati ni kurafatarania kitchen garden. So Dr. Ngatia, mimi nimefanyiwa operation ya gallbladder na sukari ikapanda juu ikapanda. That is the reason nilianza kutumia dawa za sukari. Sasa iko 4.6 na ninafaa kuendelea na hizo dawa ama kuacha? Tutigishokia ta twi thibitari kana niagiriye guthii na mbere kana niagiriye gutiga no niagiriye gucoka thiini wa systems ya treatment abe eco analysis tondu tugire cukari warehirwo ni kindu kina riu hindi wekaga operation icio ri there was a stress in the body would have raised the sugar levels. Operation ya gallbladder na digestive enzymes ya pancreas ya hau ugu hakuhi the disturbance yo no irehe cukari no cukari ucio no ucoke wiketa wihoni tugire kuri andu marwarite cukari no mehoni so no waigwa mundu ungi ni arahonire ri we ndugathii kufuata ugie na ni ukuhona giurumirirwo we individual. Niki gitumaga andu maria mena cukari makro mena ndanene pot belly ri kana ndanene ri niyo industry ya diabetes. In fact all assistance starts there. Na gutio ndu gitungiongerera itagwo the visceral obesity niyo central to diabetes management. Dr. Kamuri no anyure wa former Kenyatta muhana-ine physically na muhana-ine gucokia oria kuri. My father was a counselor. Agitwira haha ati agitwira kuri hatiri undu ungi ni giko. Yani riu kwanja tondu hindi yo tutia covid ndiokite so we still had our people. Akamera riu murenda njuke hagu muthaitha gikuri ni giko thi withambe na mutikanjuria kiuria kiu ringi. So that is Kamuri for you. I know him. But communication is an art. Na kira tura communicate ni mundu ucio umenye gwi kitambi kia mundu athletic gwi kitambi gia kurera nigetha utuike a king among the newbies no nginya ukorwo na kitambi nginya andu mekuria Zimbabwe na Zuru no nginya ukorwo kitambi uria wina kitambi kinene niwe mutogu even the older Kikuyus. If it is not a sport one, ni no ituramera ni undu wa gutonga. It is the central point for diabetes. Does diabetes affect erection and impotence in men?
ni muno ithitio tureta gutinirio thitima na nio one of the key ukaigwa muthuri muhure akioragio we muthuri namba cigana ngukiritio na gwikira mubuto muthuri ucio ethi na akorwo ethi umenye muthuri angithie thi hakiri ciake riu cianjagia guthuka ndaragia no riu mutumia agathie ngurubu ni muthaka kirite kirinda githaka anunga wega maperfume muthuri ucio agatigwa murorete uguo akaigua athuri me onani ndiho ni makoragwo no horo ucio wa gwicokia muno na wiru ucio naguo karera stress hormone ikarera resistant to insulin cukari rari muthuku gathuka makiria tondu ni wantu na twathakara tumagara uguo oragia grupu yuma kwa umuthi aigwa ni kwangania areciria kiongo gigathuka toru ni cukari ukambata darahota maundu maria darahota uria kwagiriire no nona ni undu wa breaking of the treatment program tondu ni agiriire akorwo addressairwo thina ucio ta imagine uthite thibitari ungiurio ati ni ndagitari atoi ati kwanyu mwaki uri okuo ngutigite maitu age mugutimia age ke moki hau ati ukageria nginya kumirehe na titamura understand ugo nitwagire una coded language mumuragia ati maita maingi ndogo kiurio riu kana maundu no mega ni awikwira etimoru gukimuikurukia hanini nginya uria guka ku understand wega Johnson Kihara no arokira Johnson Kihara ne mo so it startaga by you take somebody tari ungiingira thiini wa wabici kindu kiria tuhotaga kurorera mundu ri ni gate uria mundu ucio aratembea na mundu ni akwirwo athiururukio uguo ugakiona gathe gathiite uguo gakagwite uguo gagikoria aikora athige uguo maguru macio manga no mega kweri baba itu mahorire tene Christmas ya wake ni moja ni hau na muthuri ucio na reke ngwe guti kindu gikorwo ki achieving na rewarding ta muthuri ucio angihinguria ritho riu ria gatatu muthuri angihinguria akenaga akaigwe na hinya muingi na ni no ngwe ni ndi aranji ya goro hingo ciothe ona muthia anjia guthiuruka ngwenda bwana ndagitari ikagwetha kanyamwa no kuria kiringire ne maundu ni mega kana ukareherwo nginya ni mutumia wake ithaciro ngire ngunengere ici none mwega kogo tukihoya tukuhoya thuri ega ni tuhoya thuri nginya Johnson Kihara ni Johnson Kihara ari kuo athiite riu aremetwo ni wira athiite aremetwo ni wira uguo no horo ndwaragio because it is within African culture not to talk about sexuality na twagiririo kuma tuli ciana ona andu makihikania biu matiragwo biu uria magirire gwika niguo me discovergira gacoka igo gathie kuremete ndakwirire kwi muthuri waikarire ena etagwo ena deformity atari na kindu getagwo retrograde ejaculation andu haciume uguo ciaumaga igacoka uguo na ndagukigia ndari fatalize so wira ucio ni undu wa kwaria na ndagitari akahota ku discover in fact riu wagirire mundu wothe woka thibitari akarorwo bure kuri andu mena indo ikuririire mwiri yao no ni mamenyanirire nacio ona akimenya ni korwo gwarogirwo ni amerire kinyamu haha riu gukimuri kunonga ukiri na kindu kimerete thiini wa mwiri no gathitu kamwe ngoragwo na kwa haja geke na gakahutia na matore so ugathie you have to investigate people you have to have a very good communication and you have to reward them wa ukama reward ati okay ugo Johnson Kihara ni okirite wega maundu ni mega ni ona ndiragithamire ndirakomaga nyiki ndikomaga hau turi ithueri ngendaga ikeno kiu nikio kionagia cukari period I swear na mutirari hamwe na Dr. Jane wakahe asa rori ishaikuhi asa ndagitari aria marihota guikuruka to the patient mabe matuike ati ni maguikuruka ni maretuika ni maretuika araguri yao in fact a part of the Bible I think ni thimogo na hau I think that 3 ati bogoshitoro waine Ngai arute woni wake na ni ithuĩ turerwo ati
tukorwo tuli ega hari arwaru aitu nigetha tuhote Ngai agatuonagia the vision about them. People will change. I'll give a testimony na niwega kuheana about sometimes about our personal doctors. Dr. Mbira Gikonyo, you know him. Atana kurigitira mwana kana kurigite we mwene, he prays. Hapa guthi kuhoya. Babu-ini okire kana gake haha ngumarigita atia ndina ugi, yes, but what is more, laboratory taranania, x-ray taronania, bica itaronania, what is more? Koguo kaundu karia eguka uguo na revelation na gutreat hau mutigacoka. So I agree with what you're saying. And also mathibitari nginya maingi maria manene urona marahingwo ni that technicality. Ndagitari gutureciragia mane student ntuigua nginya ha magitwira mane student guturirikania it is well. So that a student na gutura niwe witagwo haria na bemwere imaturitie haha. So nginya mathibitari materialize ntoreru twina Gen Z. Thirikari realize there is a revolution. Ona marigitari amwe matire realize there is a revolution. Ni ugukorwo na kliniki, it has everything, but ugukora murwaru ona daroya kadi kurariho cash na rirora ini nginyo ko oge kindu gothe kihone na rwaruya that technicality metekire guikuruka. One time ndakuheire a story na ndio kana uririkana nirikana one andu aingi tutwarite kana kanini ndagitari wiruiru, a very old man, na ndambire kuingira kuu na ndagitari ngiamba ngimuhuthia tondu ari mukuru agitana na nijuna nyona ari oho ira maira oka twabe tuhoe kana kihoya akianjia kurora kana, ambire gukarora wega, aikahinguria kanua, aikanungira matu, agigathima nda, agikira graph, agigekira njira ya kioro, akiruta kioro, agika uguo, agikinungira. And that's what we are taught in the clinical diagnosis. The use of common sense without any instrumentation. He said, this kid ena tonsillitis, ndirahota guthia wega, ngumuhe gatawa, ugamba kumwikira gatawa haha, rugari ucio cokethi, mucoke muthie na ici na murihe mbeca icio muthie haha. Tuheo ndagika 10 haria, tunywe cai oku gwake. I admired that man. And I learned ni njikaga uguo, ni ngeragia guthikiriria mundu. Na ni magwire ona marigitari maria haingi twitagio namba cio haha, we can tell you for free to host it. I think dirataraga marigitari maria dara interact na mogo na I've interacted with 3,500-700 doctors, almost close to 4,000. But no gwire ati marigitari tutikinyagia 50 aria twitagio namba cio cia thimu. No ngirora quality cia marigitari maria metagio namba cio, they are patient relative. Patient relative to rugate doctor ngati, you get what I'm saying? Patient relative, like they can ni marahota guka level ya murwaru, ni marahota guka level ya murwaru. It is no longer about arwaru matirenda kumenya uthomeire ku, but can you be able to understand me? That is it. And now I think I've gotten the answer. That is true. Alafu na riri andu aria tuhotete kugia na ka opportunity ga guthoma psychology na makiria nie ngagwa muno thini wa medical anthropology. Medical anthropology is a study of beliefs, of death, diseases, and calamities, and culture, and how this problem can be mitigated to individual, to the family, and to the society. So me will come and we'll talk, and I want to understand where we take it your warite niki. Ona negure hagirira we mugikuyu wina shukari. Do you have things at homes that urenda correlate nacio? But also we muthuri wakigia na shukari na urarire indo cia mwariguo na nginya ndugitwarite na ni uramukirire cia mwariguo thigiki tikiagararu. And positively we have come to guthondeka maundu maingi. Ni njokagira muno ngauga heka na kangorire kamwire tukahikite thutha uyu kararikitie form 4 karareretwo ni showe na gukawe na arari mawira kundu kungi no ni gakinyire kuhika no ni makakinya kuhika kiria matengereire ni kuoya indo na kagia mwana muthenya uria kagire mwana gatuana guku kagire kibaba conversions githie kuri koru tukinyitanaga converse 6 months ngirora record
nikahure CT scan ndiri na kindu, nikahure EEG ndiri na kindu. Then to me this is maundu ma muci. Maundu maya ma muci twanjia kurora ikimera mugoka na mamwanyu na baba wanyu na muthuru waku. Moka twarora ni ngirora ngiona hena broken system. Kimera giki basi gitikibaba. Twa mutwara heo nginya dawa iria njega biu no ara confess. Giki gitagwo kia baba. Kia baba nakio gicokagio kwa baba. Tugicokindo kwa baba no magetha muthuri, magitwara morio reri na makimitwara uri agirire na kibaba kiu ni kiahonire. And I believe up to now that problem is solved. And on the other hand, kure meteketie ukristiano. The Christianity, Mugikuyu Gikuyu atatu, Gikuyu, Kenyiri, Embu, Gikuyu, Kenyiri, Murang'a na Kabete. 3 of us. Na ithuothe twi Gikuyu. Onoguo kugira utungati tukuhuthira mahiga macio matatu. Tugucoka Gikuyu, tuguthii kwi ndagitari wa mwega biu na ntuguthii he Kristo. Twaritie na hindi ya COVID ukijuria ni COVID tugwika atia. Gikwira COVID ni ngai ukwamura andu wake aria gukua na aria makuhoya piyo ri nitugutigwo. And it happened. Ugo etago the Christianity is encatalization, adaptation of a new values culture that ego to teithia. Na todo technical university rio hau thutha waku ucoke guthi hwaini umerema kuhe lessons o hwaini ukaga kuinuka warikie kuria ukoya ithaa rimwe magiotariwa nayo kama join mugotariwa ithaa rimwe ugacoka hau tone nyona amwe na njira nene ru nda understand kimwe space nene ugo roads tondu kinya barabara yanyu by the it's very na ramio ne atere na dire yathuka so kumbe ya now understand kiretu maga mumire haria kanitha-ini wa Apostle Maina neno sindio then mugacoka mumiranĩtie ũguo kĩbara ningĩ gĩgoka gĩkũmirania mwena all the way nginya kwarerie you have a lot of space rĩu woya kawoku hau ũgacoka ũgathiĩ kĩrathi hwaĩ-inĩ ũgĩ ũcio ndĩrageria kuga atĩrĩ na njĩra nguhĩ mũthomi mũgĩtharĩ mehere ũhoro ũgĩ ũcio ndũkareke ũrĩre thĩ ũthiĩ tu hau ũmere makuhe lessons Monday to Friday arafu Saturday ũgaikũrũka kũrĩa Kondo Farm na Laikipia Daktari Katia twĩre kũrĩa tũngĩũkora thũ ĩrĩra andũ aitũ roads nĩ ha no mere nĩ former Kenya Poly to matinitaga between Kenya Polytechnic and government printers ni thirikari ya thirikari ya county government na ni kuo ndutaga no tule mawabici mangĩ afya center kuria tukoragwo na afya diabetes afya mashinani diabetes clinics na tuhotete guthii Mwea na tuhotete guthii kuria Gatanga na very soon turahingura Nyahururu branch under the Nyahururu Medical College na icio riu cigĩũka-rĩ ikoragwo irĩ huduma cia mũndũ ni program ũngĩtia kwanyu gĩcagi na ĩkũhe free service. Bye bye. Ukimamega mwĩrĩ nĩ kĩrathimo mwĩroreri kwa heri tena sana. Thank you.